ni ati thutha wa mutaratara wa kwamukira abunge na kumahariria kuya mihito ya utungata gutirihwo maitho mothe riu marongoreirwo hari ngerwa ya guthura speaker mweru wa kuihuria iturwa ingi cia bunge. Mubango uyu wa thiku 2 uratafanirio nja na thiini wa cikaro cia bunge na bunge eru na aria akuru maugite ati ni mehariirie kuruta wira uria uri mbere yao. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Abunge athure 275 nio marikitie kwandikithio ta amemba a bunge ya 13 na karani wa bunge augite ati giki ni gicunji kia 80% kia aria metikirite kwiyumiria na kwamukira githomo gia thiku 2 kia ofici ciao njeru makiria aria maraingira bunge rita ria mbere na o mundu kuheana uhoro umwigie. Abunge athure 58 nio matakinyite cikaro-ini ici 12 aria makamurwo ni ciama na icigo cia ubunge iria igathurana muthenya wa Jumatatu. We shall roll out an elaborate induction program which is intended to prepare members to effectively discharge their constitutional mandate. Maitho motheru marongoreirio hari kihitaitano gia kuihuria iturwa cia bunge iria ni hamwe na gia speaker na o mwaho wote tigatagati ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya Alliance ukoretwo githingiriria te wina icoka cia namba cia gutindika andu ao. Iguru ria uguo iturwa ingi cire uge munene bunge-ini iria ciratharanwo kuringana na uingi wa namba ni kia mutongoria wa aria ingi, muhiuria wa mucarica mwena wa aria ingi na atongoria a kamiti iria nyingi cia bunge. Ona kuri uguo abunge ya maugite ati ni mehariirie gutindika maundu maria meraniire makimatha kura maria ni hamwe na gutindika mito ya andu ethi na kugathika mawatho ma kwagirithia riera ria kuhura biashara. Huko njukite gwetha maendeleo ma Gatundu North tondu ndiaugire no nginya Gatundu North ihane constituency iria ingi. Riu ndakinya kuria ciuria ciuragirio statements motions mawatho nigetha mafarafara thibitari ofisi cia thirikari no nginya cikinye Gatundu North na nekio ndi haha. Representation ya atumia ni njega tondu population ya atumia ona ni onene kuria athuri. Na gutire mundu muthuri mutumia no menyaga kaingi thina cia atumia na atumia nio marugamireire micie yao, they are the anchors ya micie. Ona tugaga an educated woman is an educated community. No nyende ona tutari turahitukia magi tobe to implement maria marahitukitio ni 12 of the parliament na ndina example kuri watho rahitukitio ni the current governor for Homa Bay, Gladys Wanga. Wako hakikisha every sub county in a level 5 hospital. Atonyitane na njira njega na matanya maitu mothe makurehe mai maguthaka mabarabara maguthomithia ciana makaginya ciana irio macio mothe ni njwe Ngai mbere ne gutuhotanira. Cikaro cia kuhitithia abunge cigetanwo ni President Uhuru Kenyatta kuhitukira notithi iria igacabithio ngatheti-ini ya thirikari kiambiriria-ini kia mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Atongoria athure kaunti-ini ya Murang'a ni maranĩire kunyitanĩra na thirikari ya kaunti igitongorio ni Governor Irungu Kang'ata niguo ciĩranĩro iria mereire muingi mageka kambeini ituĩke cia kuhinga. Maya marĩtio kĩharo-inĩ kĩa Ihũra hĩndĩ ya kuhĩtithia Kang'ata na munini wake Stephen Mburu. Victor Kinuthia eno horo makiria. Aria gavana wa keri wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata ari seneta wa Murang'a ndirari huthu amutire mwana okirirwo ni gavana Mwangi wa Iria nginya King'ang'a-ini ni undu wake kuria ciuria ciĩgiĩ ũramati wa thirikari ya kaunti ino. Wa Iria akiuga Kang'ata ni ngumo ethagira ya gucaria giti kia gavana. I shall always truly and diligently serve the people. Atongoria aria mararutaga wira thirikari-ini ya gavana wa Iria moritie Kang'ata agie na ngwatanĩro njega na atongoria ikĩro itiganĩte gwetha kĩhonia kia mathina maria maragomagira thirikari ya Murang'a ta gucerithirio kwa mishara. The only time the governor picked my phone let me say, can you count 1, 2, 3? These are things I could not have said, but today, since I'm here, is that the
for a stadium, make sure you treat your deputy governor with dignity. The assembly had a very difficult time. Ona kinya turakinyire tugakoragwo major problem is that there was no business in the house. No business. Hatiri wira urokaga. Gavana Kang'ata uria wathurirwo ria mbere harĩ Kanjũra mũthubarĩ-inĩ wa Murang'a akiambatĩra ngathĩ na gũtuĩka mũmbunge wa Kĩharũ. Seneta wa Murang'a mbere ya aingĩrĩte ofici-inĩ yake njerũ arerwo nĩ ataũkĩirwo wega o ũrĩa gĩturwa kĩagĩrĩire gũtirĩrĩra ũkũria wa matũra na arerwo ahũthĩre ũgĩ ũrĩa emathĩire iturwa-inĩ ici kũrehe ũiguano na kũhanyũkia tabarĩra cia ũkũria. Since the time I started politics, this was one of the largest political mandate I've been given, and therefore I say thank you so much, and I'm really humbled for that opportunity. I know we are celebrating today, but I would want us to celebrate more when we are fulfilling the things that we promised to you. Murang'a has the resources for growth. What it requires is good leadership at the top and cooperation of all people, including other political leaders, the elite, academic and spiritual leaders, and very important, business people and people with the capital to develop the county and create employment. MCA maugĩte nĩ meharĩirie kũruta wĩra na gũthondeka mawatho mbunge-inĩ ya kaunti ma gũteithia na kũguna mũingĩ. Niĩ nĩ ngũkũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai agũtũteithia tũtigĩrĩre wĩra wa Murang'a na wakĩrutĩka. Gavana wanjĩrĩria horu tondũ wanjĩrĩria horu gũkĩra harĩa oire 2013 wakora mathirĩ na wĩra mũru rutĩtwo. We wish you all the best. We will support you to reclaim the lost glory of Murang'a County. Rĩu maitho mothe marĩ kũrĩ atongoria arĩa marathurire kuona kana nĩ marĩrutaga wĩra hamwe ta ũrĩa meranĩire nĩguo gũcokia riri wa kaunti ya Murang'a. If we want our country to be ranked well, to be respected internationally, we must uplift healthcare. And county government of Murang'a, counties in the entire Republic of Kenya, they have a duty to check the welfare of our people on matters healthcare. Na gavana wetekera kurutithania wĩra na atongoria arĩa angĩ athure makũhũrĩra thimũ ĩtĩkĩra kuoya getha tũthondeke kaunti itũ yagĩrĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra kũhũthĩra kana kũruta wĩra na county assembly acio mauma haha na nĩgetha motungata makinyĩre andũ aitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.